Muthithana mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri tabarira ni ari kiratha tabarira tukurehagira twina wa ngeci wa Kariuki o rucini na ithaa riri turenda guthi na mbere na gukorwo tukiaririria maundu maria makihanikite thiini wa bururi twakorwo tukiaririria na nitwakereke Mheshimiwa Gakuya agikorwo akiehera na twakorwo tukiaririria kaundu ke gatheti-ini ya The People Daily gatathika namba 8. Sorry for leading you into darkness, NASA MP says. Mundu gwitwo Suleiman Dori kuma mwena wa Msambweni akorwo akiuga ati andu aria makoretwo magithurwo na ngwataniro ya NASA kuma mwena wa gicua-ini matiraheo mieke iganaine na andu aria makoretwo me thiini wa ngwataniro ya NASA maumite mwena wa Nyanza. Mundu ugwitwo Ragalo niki kirathie na mbere mundu wa NASA kuma John Mbadi athurwo leader wa minority na Junet Mohamed na heo giturwa na andu acio constituencies ciao cikoretwo cinyitanite yo hena kirigithia ke haha no ne ngukiariria later no ngwenda kuga atiriri uyu Suleiman Dori niwe chairman wa Coast Parliamentary Group na agiko Suleiman Dori kiria kiandikitwo kiria gatheti ino ya PD niguo iyo ne blow nene muno kwi NASA o to uria King etagwo atia uyu warugamaga governor against King akigutha thi muno na ndarehire nginya MP nginya MCO ona umwe wa Kilifi County na niguo aritie muno uria egucenjia area iyo koguo Suleiman Dori na ni undu kundigithia niki People's Daily noyo irehete story yo magatheti-ini magi gutire story yo reason kuga uguo ni riri agiko Suleiman Dori announcement yake neyo igicapturetwo gatheti-ini ciothe tondu iyo ni ta munene wa parliamentary group urathama koguo agithama ni agutiga kindu gitagwo vacuum na atiga vacuum ni ukorwo na kindu gitagwo political jostling for the vacuum koguo ni ndigwitikia gatheti imwe tondu story nene ithia gatheti ciothe ucio ni undu wa mbere undu wa keri Junet ahirwo giti kiriku Mbadi niwe munene wa minority Junet na giti kiriku Junet na giti kiriku atia chief whip wa nyino chief whip ni eri ukona head na deputy chief whip wa gwitu no doria tirire we uraiga kukorwo na chief whip na deputy chief whip wa ODM no ne Junet dia gicokia kiuria wa ODM kana wa NASA gutakirikia mata NASA okay chief whip wa ODM then Wiper mena chief whip wao acha nikio ndakwira NASA matire ona nikio igwa ngiuga wa NASA I'm sorry this is matire na botige chief whip wa NASA no chief whip wa Wiper no gutire thank you chief whip wa na nikio igwa wauga ODM which means Wiper ni maigo kokona chief whip wao no which brings us na no bars no waka hado hega nigo kiuga atiriri andu a Wiper matirakiheo mieke iganaine na andu a ODM niki Wiper matarateta tondu ino ici ciari negotiated kiria marateta Mumanyi anegenete muno buge on Wednesday. It was the main report ya Wednesday. Mumanyi wa Borabu ni aranegenire muno na aruria kira atuma Wiper ma sideline no Dan Maanzo wana guku Makueni ona kira aranegenire. They have made a lot of noise ni mara sideline no ona mutigaire Francis ona mutigaire Francis Nyenze ni ukuririkana ona akenia negenete muno horo wa ngwataniro yo ya NASA gina mbere kego hacha na jeno ni very thought andu aya magioka hamwe ri ni kwari na agreement koguo iturwa ici ri itiraheano ati amwe ni gutunywo na amwe ni kuheo amwe ni ki nona o andu ni megukora na space yao ni ukoretwo na chairman wa PAC bado ni ukoretwo na chairman wa PIC investment committee bado koguo ndirakora wait for the other positions to be given. These are slots that had to be given immediate icio ingi ni heanetwo koguo slot imwe ndikurehe inegene in fact marajiriria guthura no muthi unginyita gathiti ya Daily Nation karatathi kana by that MPs to elect the leaders of committees
In fact, imwe ti MP co-elect. Tari unona icio ndakwira igiri is opposition seats. Yeah, neguo ni opposition. No, ni opposition. Koguo nego kumenyeka ino PIC ri ni ya Ford Kenya for example, dirauga neguo guguthie, no PAC ni ya Wiper. Koguo Wiper mekwirwo rehei mundu wanyu. Koguo gutire mundu wa ODM uguthie mwena uria. Koguo indo ici cingi cioka ri, then we can start talking about hena disagreement ni undu wa ite. Hatire disagreement ya ite, ino yari automatic. In fact, na ndirona inegene riria ri hau, inegene no ri uke later amwe moete ciothe age makaga twetere PAC na PAC. No rathurwo chairman wa PAC toro ukire insider wa ODM. Tweterere no kuheo gite kiu, but the ukorwo mundu toy kwaria eko mundu oi kwaria mundu oi gutetera tutikuhe mundu athie hare agatuika ta babu na mwamba athie hare by the babu ni araheo cabinet tweterere akorwo wildlife service chairman. Ababu na mwamba mwamuthurire hindi iria athire akinyita president akimutwara River Nzoia agithie gwakirwa Sigiri Bridge. Bridge kigwa na thiko igiri. Iyo yari sabotage. Okay. I think mweko go mwadia ku discuss na Ragarori mwehera the issue that at hand. Na ni ndikucia ni gucangira hau tondu undu ucio ni abunge ODM a Mobatha marateta kwi mabunge a Wiper ndagweteri ni maratetire riu acio na matina teta tondu Ragaro aroiga ati tondu ni andikitwo ngatheti ni imwe ri ni ta twanjia Kenya gukoragwo ndurandikwo ngatheti imwe every time ni gukorwo no ndurandikwo ngatheti ni unogakorwo ni undu munene. Acio maratetaga bunge thiini na ngucicio ni macio ni mathina mao bururuka njuri uhoro wao. Ndikwenda kugweterera muno mwena ucio no obviously kuringana na uria tuonete hena kindu gitarakinyanira mwena wigie NASA ngucicio kana ona mbica cia Kilifi mucemanio ucio ndurari wa NASA urari wa ODM tondu even the nguo iria andũ othe marekĩrĩte ni orange na arĩa maraikarĩte harĩa mbere das ni Kingi Raila na Joho gũtirĩ mũndũ ũngĩ na hĩndĩ ĩrarĩ launch ya county assemblies people's assembly cia Kenya yothe no ĩrarĩ ODM affair which is okay tondu rĩu nĩyo main opposition party ya bũrũri ũyũ no tũcoke tũrikane bunge gũtikona opposition party David Ragaro rĩngĩ tondu ndaiguaga atĩ acio nĩ andũ a opposition gũtirĩ opposition party in parliament to hĩndĩ twacenjirie katiba nĩ bunge ĩmwe gũkorwo na minority na majority minority na majority amagĩrĩirwo kũruta wĩra hamwe nĩgetha matware bũrũri ũyũ na mbere me hamwe gũtirĩ ũrĩa warĩ kũ recognize official opposition leader kana munene wa opposition leader of opposition in parliament no athirire andũ itu no nyende meke atia mamenye ũguo othe magĩrĩirwo kũruta wĩra me hamwe nĩkĩo ũrona ta rĩu mathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa allowances othe mararia ruga ĩmwe na nĩ maretĩkanĩirie mũndũ akorwo kamĩtĩ icio mareongerera allowances tondu Serem ni eheririe allowances maingĩra bunge ta rĩu ndagĩtarĩ ũyũ aroka obici agĩrĩirwo atĩ kũrĩhwo allowance cia gukinya guthii obici na mushara wiki na mushara wiho anacoke arihwo mbeca cia gukorwo akinya obici yo ikieherio ito ti aina bata tondu ciari a different reason so nitukurora maundu mareka ati mareruga but maundu maya maraimira ni maundu i mwena wa mung'ethaniro ona magirwo gwicirithia muno agikorwo andu ni maranegena ri na mena bata kuoya utongoria ri he bata muno manjie gwiciria atiri andu acio maranegena niki as a organization as an organization tondu andu aku matingeja kunegena ucoko ni ku justify or justify all the same you can go rikana hidino gwekiro nomination andu othe mokire makiuga kilibiwo gutiari nomination ni NASA gutiari nomination any of the parties ya NASA gutiari nomination ni pasi ona kwa Jubilee itondo rigin manegenire muno na ni wonire what happened kure ndu macagurwo ta mubunge wa Thika jango rikari haha na kenegena muno na nuona githurano gioka ni akire atia ni acagurirwo which means ona Mohamed Ali na kuria na ndui aganyanza ndui nonge wacagurirwo independent which means andu acio makenegena ri
hari nondo ciama ciagĩrĩirwo kũrora no ciama ciothe gĩkate ikĩingino na kĩo woni rĩu haimera andũ angĩ ni meciria makwa na mataro makwa ingĩenda kũmera na atĩ waigua mu chairman wa bunge ya Mombatha nĩanjia kũnegena thi mwarie nake nĩgetha umenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ tũrĩkĩrie Ragalo Dada congratulate andũ arĩa megũgĩkorwo namba ĩmwe KCSE na no nyende kwaria na ũrĩa ũkorwo namba ĩmwe KCSE ndaya ĩtuĩke ta ũyũ wa primary ũrakururio kũndũ guothe nginya akaheana lecture university na akaria ta mũndũ mũgima koiga atĩ student a university mamũrore ũrĩa arutĩte wĩra na hinya mũno na nĩ wamenya ũrĩa nĩ arathiĩ wĩra ndaracoka thukuru mwana ũcio nĩ arateo na mwana ũcio nĩ agĩrwo gũtarwo ndakinyĩte na nĩ aingĩ mũno manakorwo namba ĩmwe primary matarĩ mona namba ĩmwe secondary koguo mwana ũcio nĩ maramũte arĩa maramũte nĩ maramũtwara haraihu mũno koguo arĩa megũkorwo namba ĩmwe secondary akorwo nĩ araheo ngima ĩkĩrĩte kanua gake na nĩguo hau mwathi no akwĩre na hau no tũnyitanĩre ũrĩa nĩ mwana nĩ wa primary arathi gũtara university atĩa nĩ ndigwĩciria niĩ no ndegane nawe nĩ oigire no ndegane nawe na rĩrĩ these are the words from the mouth of this kid. Inspiration no urute anywhere ona kwĩ mwana kĩũria ũndũ ũrĩa niĩ ingĩtĩkanĩra nawe nĩ rĩrĩ twahota gũtũgĩria mwana ũyũ tũmũige handũ hangĩ athiĩ secondary rĩ ariganĩrwo gĩthomo akĩre celebrity bas mwana ũcio rĩu aroneke mũnene mũno na nĩ kana ga kawaida kana nĩo gakĩgeranio nĩ gatuo kana ga kawaida gathiĩ thukuru kawaida gatuĩke mũndũ later nĩ gakaheana inspiration icio no gwatwara university gũthi kũheana inspiration talk to the graduates nginya wa PhD aikarĩte hau. Let's think about the lives of our children. We may look at things then to talk to mess koguo ũyũ wa secondary ũgũtuĩka namba ĩmwe ndũgatuĩke na kĩongo kĩnene wone ta warĩa ngima ĩyo yothe wanina na nĩ ũkuongerera ĩngĩ wĩna university na wĩna maica ma mbere arĩa manatuĩka na A and I will tell these guys ũrĩa warĩ na A andĩkagwo nĩ ũrĩa warĩ na C na ũrĩa warĩ na D no ũthiaga na Range Rover na ndikuga nĩguo gũthiaga but that is the honest truth koguo warĩ na A ndũkone wĩ mũnene mũno wa D rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrĩkia PhD wa D agakorwo ũkĩingĩra broti yake no nginya mũndũ arute wĩra na hinya nĩguo ũrageria mwathi niĩ no gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe bũrũri mwega na maũndũ marĩa maroimĩra ndĩroria andũ aingĩ tũtige gũkorwo na hahũ tondũ maũndũ kuma ĩrĩa twanjirie campaign mwanja wa mwaka ũyũ tũtũire gwĩ campaign-inĩ rĩu nona tũrerwo tũkũrĩkia campaign mweri 31 na ndakena mũno nĩ kũigua atĩ Raila Ragaro nĩiga ndakũhĩtithio ta president wa Kenya akwĩtithio ta president wa Sonu kana maũndũ marĩa mangĩ mekĩkaga kana president wa Rotary Club na no wega nĩ right yake gwĩka ũguo na tuikare tukihoya mwathani nigetha thayo uthie na mbere mwaka ũtũ no athiĩ gũthira mwaka ũyũ ũgĩtwanjie na ngoro ya kũruta wĩra na njũrie mũtongoria wa bũrũri ũkĩa point andũ aku woi ro andũ magũkũnyita guoko nigetha wĩra ũrutĩke ngatho nyingĩ mũno Ragalo asante sana no tũrĩ ona kĩrĩko nĩgũkũhe date kĩa January nĩ ngatho mũno mwathi nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte nĩ mũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũikarĩte haha mathaa macio tũikara tũgĩete na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũthiĩ na mbere na gũthingĩrĩria thirikari na minister mũndũ gwĩtwo Macharia na gwĩciria nĩ tũgwetha Macharia nĩgetha oke twarangĩrie nĩkĩ tũkũmwetha ũmũthĩ tuone kana hihi no tũmũnyitie oke gũkũ nĩgetha twarangie ũhoro wa mabarabara na nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna accident nyingĩ kana mĩtino mĩingĩ mũno ya mabarabara thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ ũmwe wa kĩeha mũno na nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo ũkĩenda mũndũ kũrorwo na njĩra ya kinyi no we nawe wĩ ta Wanjikũ niĩ twĩ nawe tũririkane atĩ mĩoyo nĩ itũ koguo waingĩra matatũ make sure atĩ mũndũ ũcio ti mũrĩu mũndũ ũcio ndarĩ na toro mũndũ ũrĩa ũragũtwarithia na wona ngari yekĩrwo mũndũ ona ongorwo nĩ mũndũ ũmwe extra either ume ngari ĩyo kana mũnegene nginya andũ acio arĩa extra makoretwo mekĩrĩtwo marutwo tondũ ũguo nĩguo ngari cirathiĩ ũkona andũ magĩkua andũ aingĩ mũno